Nĩ ũthaka ũgemu wa mambura ma jamhuri kuria Kenya megwikinyetie na njĩra nene, no na kuri ũguo mwene kaunti ya Nairobi Mike Sonko na jaji munene David Maraga uria wĩrĩga kuruta marakara make kuri thirikari ya Jubilee akiuga ruhonge rwa magoti nĩ rũrahuthio matinekinya gũkũ. Gĩkeno kĩa aruti a wĩra nĩ kĩĩranĩro gĩa president thutha wa ikundi iria cirũgamĩrĩire andĩko na andĩkani na iria cirũagĩra ihoto cia aruti a wĩra nĩcio FKE, COFEC na KOTU gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia mũbango wa thirikari wa kuuga marĩhe kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba kĩa hinya. President nĩonekanĩte akĩgũagũa mũrũgamo-inĩ wake wa nahau gabere. The implementation of the housing fund levy as a mandatory contribution has at every turn been fraught with an avalanche of legal hurdles and obstacles. I have directed and ordered that the Ministry of the National Treasury, as well as the ministry responsible for housing, to move to Parliament for a revision of the legal requirement in respect of the housing fund levy to make the contribution voluntary. FKE, COFEC na KOTU ciathiĩte igoti-inĩ kũregana na mũbango wa thirikari wa marĩhi ma gĩcunjĩ kĩa 1.5 kũrĩ mwandĩkani na gĩcunjĩ kĩa 1.5 kũrĩ mwandĩkwo, mbeca iria ciarĩ cithiĩ kũrĩ mũbango wa kũhe Akenya nyũmba cia thogora wa thĩ. Ũndũ ũngĩ ũgũkorwo wetereirwo mwaka ũkĩte nĩ mũbango wa kũheana ũrigiti hatarĩ marĩhi kũrĩ Akenya othe. President augite igeria rĩa mũbango ũcio kaunti-inĩ cia Nyeri, Kisumu, Isiolo na Machakos nĩ ũkinyanĩire na kaunti icio ingĩ 43 nĩ cigũkorwo cikĩheana ũrigiti ũyũ. And in this regard, we have invested quality time to prepare the full rollout of this program by the beginning of next year to cover the remaining 43 counties. Kenyatta augite thirikari yake nĩ kwambĩrĩria mũbango wa kũnyihanyihia marĩhi ma magoti kũrĩ ahũri biacara-ini. I have ordered and directed that the National Treasury and the Kenya Revenue Authority review our tax structures, especially in relation to our small and medium businesses, so as to reduce the tax burden while fostering tax compliance. Kunyanyuka juu na kulala chali hewani. Onokorwo gavana wa Nairobi Mike Sonko Mbuvi ndanekinyia gĩikaro gĩkĩ torĩa kũrĩ mũtugo, nĩ gĩkeno kũrĩ Akenya aingĩ arĩa andĩke thutha wa president kuuga atĩ to mũhaka mũndũ arute mbeca iria cirarĩ cia kĩgĩna kĩa nyũmba. Iribotera Inooro TV, yetagwo mũitĩrĩri wa Wangari.